O kĩroko mathaa ma thaa 11, Douglas Mwangi ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 43 na ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ, okĩraga na kwĩharĩrĩria gũthiĩ wĩra ũrĩa nĩ wa gũtwarithia matatũ ruti-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Moro, ona thengia ya gũkorwo ena wathe wa kũgũrũ. Mwangi aratũtarĩria ndaciarĩtwo ena wathe ũyũ amu nĩ mũtino atũnganire naguo mweri wa 11 mwaka wa 2015. Kĩroko tene Ngĩcuka ngari ĩrĩa ndatwarithagia ngĩthiĩ thutha wayo, nake ndereba ũngĩ twarĩ nake akĩmĩcokia ribathi atekũmenya ndĩ na hau thutha, akĩhihinyanĩrĩria rũthingo-inĩ. Na rĩrĩa yahihinyire, nĩ yahihinyire kũgũrũ gwakwa biũ nginya gũgĩthũka, na ngĩoywo nĩ andũ a Maria Wema makĩndwara thibitarĩ Kikuyu. Thabarĩ yake ya kũhonia kũgũrũ yarĩ ndaya kuona athiũrũrũkire thibitarĩ itiganĩte agĩcaria kĩhonia, no thutha wa mĩaka ĩrĩ nĩguo erirwo no mũhaka kũgũrũ gũtinio nĩguo etheme na mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa watigire bamĩrĩ yake na thĩna mũingĩ mũtũrĩre-inĩ kuona nĩwe warĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa bamĩrĩ yake. Ndiarutaga wĩra ndaikaraga mũciĩ na ciana nĩ ciathiaga cukuru. Kwoguo nĩwe warĩhaga cukuru, nĩwe watũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba. No rĩrĩa akĩonire mũtino, nĩ twacokire handũ handũ haraya na thutha nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twagereire. Tũtiarĩ na ndawa cia, tũtiarĩ na mbeca cia ndawa, tũtiarĩ nĩ atĩa. Mwangi agatũtarĩria atĩ mĩhang'o ya gũcarania na wĩra thutha wake kuona yarĩ mĩritũ, kuona andũ aingĩ matiendaga kũmwandĩka nĩ ũndũ wa wathe wake, no thutha wa kahinda, mũrata wake ũmwe nĩwe wamũheire kamweke ga gũtwarithia ngari na hau nĩho Mwangi onire mweke wa gũcoka wĩra. Nĩndaikarire mũno itonete handũ ingĩona nginya kĩbarũa, no nĩtwakĩhotire gũgĩikaraikara. o ngĩethaga wĩra ũrĩa warĩ na hinya mũno kuona, tondũ mũndũ oro wothe wathiĩ kũrĩ we kũmũria wĩra ũtarĩ kũgũrũ, arakũrora akona, akũndoraga akona we ndingĩhota, nĩ tondũ ngari ĩtwarithagio na kũgũrũ na magũrũ na moko, na andũ aingĩ metĩkĩtie ndingĩhota. Mwangi aratwĩra atĩ wĩra ũyũ aũrutaga na kĩo na wendo, kuona nĩguo bamĩrĩ yake ĩrĩagĩra, na oho akaruta ndũmĩrĩri kũrĩ andũ na kũmoria matigane na mũtugo wa kũiguĩra andũ arĩa marĩ na wathe tha, amu kĩrĩa marabatara mũno nĩ mweke wa kũhota kũruta wĩra ta andũ arĩa angĩ no ti tha cia andũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.